Akenya arĩa mabũthagĩra kandi ya marĩhi ma thibitari ya NHIF merĩgĩrĩirwo kũiyũkia mogarũrũku marĩa makathĩkĩtwo nĩ bodi kwanjĩrĩria tarĩki 1 Januari, no na ibinda rĩtathiĩte mũno ũregani mũnene nĩ ũtumũkĩte kuma kũrĩ atongoria ona Kenya. Mamwe ma mogarũrũku maya nĩ bamwe na amemba erũ kuongererwo ibinda mbere ya kandi yao kwambĩrĩria kũbũthĩka, mumemba angĩremwo nĩ kũrĩha mbeca cia o mweri arĩbũragwo baini wa mũigana wa nuthu ya marĩhi ma o mweri, na mumemba angĩaga kũrĩha marĩhi ma NHIF mwaka ũmwe arĩkanjagĩrwo kandi na kwambĩrĩria marĩhi ta mumemba mwerũ. Obo nĩguo kandi ĩteithie mũtumia kĩbeo mwana no nginya ĩkorwo yagatĩtwo mĩeri 6 mbere ya kũmĩbũthĩra, na andũ arĩa mangĩbũthĩra kandi yaku makanyibio nginya andũ 6 arĩa nĩ mũthuri na mũtumia ũmwe na ciana 5. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ Sabina Chege akĩregana na itua rĩrĩ oigĩte nĩ marĩkĩtie kũbeana mũkana wa kũrũgamio kwa mawatho maya o nginya rĩrĩa mbunge ĩrĩ mathũrima na kũmabĩtũkĩra. Tũgweta gĩikaro kĩa naihenya kana special meeting ya kamĩtĩ tondũ speaker etĩkĩrĩte tũ meet kuma mweri 3 wa February no tũkacemania mweri 26 nĩguo twĩyũrie tondũ tũkoretwo tũkĩmathingata ũhoro wa ũgarũrũku wa NHIF, tũtingĩenda ũgarũrũku wa kũhinyĩrĩria Wanjikũ. Atongoria matiganĩte makiuga mawatho maya marongoreirio kũbinyĩrĩria Kenya nĩ amu mamwe mamo matũmĩte mũrigo wa marĩhi ma thibitari mathiĩ na mbere na kũritũhĩra mũingĩ. Tũraciona ngathĩti-inĩ na tũgaciona circular iria mandĩkĩire regional managers, koguo matingĩkorwo maki-implement ũndũ ũtagereire mbunge no ũtekĩtwo kĩndũ gĩtagwo public participation, tondũ public participation ti optional, ĩrĩ constitution-inĩ. Ũrĩa tũramona nĩ NHIF rĩu ndĩrenda nĩterageria kũnyihia andũ arĩa mekũhota kũingĩra thĩinĩ wa kũenjoy National Hospital Insurance Fund, magatwĩra atĩ nĩgetha ũngĩambĩrĩria kũ contribute mbeca ciaku ũmũthĩ wambĩrĩrie kũrĩha no wetereire mwaka mũgima ũngĩgatuĩka atĩ nĩ ũkũrĩhĩrwo thibitarĩ nĩ NHIF, atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩhaga ucoke nĩ watĩra ta mĩeri 2 ũgatuĩka mwaka mũgima ndũkũenjoy benefits icio. Na ngacoka ngeyũria atĩrĩrĩ, NHIF ĩna hinya wa gũtunga mawatho wĩra ũrĩa ũhetwo mbunge? We want to appeal and request for the board of NHIF to reconsider and do deeper analysis. Akenya arĩa mararĩtie na ithuĩ mugĩte andũ aingĩ nĩ maremagwo nĩ kũrĩha kandi ya NHIF na kuongererwo kwa mawatho maya no mũtũrĩre wao ũkũmaritũhĩra. Niĩ no nyende gũthiĩ ũrĩa kũrathiaga mbere, andũ makarĩha mĩeri 3 tondũ ngĩrwo ũrĩhe mwaka mũgima ndĩna uma ti andũ aingĩ mangĩhota tondũ na mweri ucio ũmwe kana 2 mũndũ nĩ aremagĩrĩrwo. Kwa vile Mungu ametubariki pengine na watoto 9 10 na wengine watashughulikiwa na nani. Na rĩu kĩrĩa mũingĩ wetereire nĩ kuona kana mbunge yarĩkia kũthũrima mawatho maya nĩ megũcokio ta ũrĩa mararĩ kana megũikara o ũguo marĩ. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.